Akiaria gĩcigo-inĩ kĩa Milangine hĩndĩ ya kambĩ-ini ciake, ũrĩa warĩ mwandiki wa uria maminista Francis Kimemia na ũrĩa ũranyotera giturwa kĩa gavana Nyandarua nĩakomithĩtie njukaniriro iria ikoretwo ikiyumiria gatagatĩ ka ateti arĩa maranyotera iturwa ngũrani cia ũteti kaunti-ini ya Nyandarua. Gũthiĩ tuone maendeleo na maikira kaunti itu ya Nyandarua na de governor county itu ndikarigia ringi number 47 at out of 47. Kimemia ũrĩa ũrarĩ hamwe na mũnini wake Cecilia Buthia no acakaĩte thutha wa kaunti ya Nyandarua kũigwo gĩkĩro-inĩ gĩa kaunti ĩrĩa hatĩrĩrĩku kĩa ũthii wa nambere gĩcigo-inĩ kĩa gatagatĩ wa bũrũri na ũguo akoria atongoria manyitane kũhukia mathĩna marĩa mange'theire kaunti ĩno mbere ya ũteti wa kuorotana. Atongoria wĩ gũkũ nĩ namba ĩmwe andũ mahĩtũkagĩra haha makoria gũkũ nĩkũ no ũtongoria ũrĩ ũngĩaga kũramatwo nĩtũgagĩthiĩ kũndũ ithe to mũhaka ũramatwo. Kimemia ũrĩa wahotanire ithurano-inĩ cia wamũrani atanyĩtwo gũgatitimũrana na angĩ ta mũnini wa gavana wa ihinda rĩrĩ Mwangĩ gatagatĩ ka angĩ gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndũng'ũ.